Good. Thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV ni tuingire ikereka ria muthia ria ndereti no twinayo ya uteti na utongoria na twina Mheshimiwa Mburu wa Kahangara ari mubunge itura ria rari nginya mwaka wa 2017 na ndero gugethia muno ni muturi wa Warugongo. Muturi wa Warugongo ni economist na ni wa kuma kwa Nyurari ajira kama ugethia my good competitor and a friend. He had really tried on many things. Congratulations kuriwe na arauga uri mundu ukoragwo akire to him his respective person we mundu tete andu aria age na ni wa rutire wira muingi muno na wira murito muno wa kurehe green cards kuria Kenare scheme kuria mutiri wa Rugongo arauga aciarirwo uguo no ona ni mutongoria wina gitio na wina kiria mundu gwa njira gugeithie muno na ni arerorera ni Mheshimiwa Gathogo Esther Gathogo uria wari wa kuria Ruiru ni arerorera na Mheshimiwa Esther Gathogo geithika muno na ona ni gwenda uri ko twire tuire ko na urona maundu atia na ke ucio ngi ni mundu ranjera Zachary Maina kuma Juja. Thank you Zachary Maina ndumiriri ciaku ni cingenagia arauga Kamau ni ndanyita Mheshimiwa Mbaru tondu ungithikiriria andu aria maranyita BBI Mbaru hari undu moe ona etari iroima tumithome ni ta kuhithio turohithio nyeki ni toguo waiga ati ni andu mahirwo kiuria na makiheo anja ungirora umuthi uyu na ngwiciria andu ngine marona uguo to ni ri Gikuyu gitiraria na mugambo umwe niguo andu ni agayukanu bururi uyu wa Gikuyu na Mumbi kuri maretwo Tanga kuri maretwo Kieleweke ni ndiri hari andi ungiuga ati horo wigie urumwe wanyu nema thiini wa Gikuyu turikitie kugayukana na mugayukano uyu tuge ukite ni undu wa githurano gia 2022 na hatiri undu ungi no kire ingenda kwira andu aitu thiini wa mugayukano marona thiini wa atongoria tondu riu nio makingirite thiini wa ikundi ici ri kwina andu marenda kwaria horo wa president na president ku deliver maundu maria akirire Kenyans uguo maria manana maria mangi akenda kuhingia thiini wa bururi na ukorwo president ni akigwetete horo wa gutiga siasa no hari undu umwe tukwendwo twakorwo tugitikira ati 2022 ni roka na tutingikiro uguo tutuete gutiri na undu tocio rathi na mbere na mundu angemenya hena undu roka ni kwihariria haragiria niguo koguo ithuĩ ta community ni twagire gukorwo tukiuria atiriri 2022 ri uria wi witu ugwitwo Mheshimiwa Uhuru ri kuringana na katiba ndakarugama ni twagire gukorwo tukiuria atiri tugakorwo twiha twiciana ciao ni tugwetira haria kiambiria tuga atiriri tutire na mundu witu turona uhotete kurugama tungikiuga hiyo tugakirugamia uyu kana ugakorwo appointment wa gututwara tukorwo thiini wa thirikari tondu he bata muno gukorwo ati thirikari yothe gakorwo ikibomo ri tukorwo tugatagate ga thirikari iriko na nigetha tuhote nigetha tuhote gukorwo tugikinyira maundu koguo ri ndona hihi mwatukano uyu na mbara igite nene ri ta itaratuteithia ithuĩ as a community Kieleweke nimekwenda ku support president nimekwenda kurehe uhoro wa delivery na uhoro wa gutiga legacy na legacy ti kuforce ifosagwo ona ishiragwetwo big four ona koshi gwetwo legacy you cannot force a legacy tari yake Kibaki ni hindi tumiaragia tukuga Kibaki atwikire undu muna it is true Michuki tugaga atiri matatu no arahire sanete thiini wa matatu these things ciukaga thutha ucio andu makanjia kuona wira wake ati no ndungiforce andu thaa ici ati no muhanga ati mwambiririe gwiciria ta twi munanda ta ng'ombe thii tabukete yumirite mwena uria no muhanga tukorwo atiriri maundu megwikwo tukamainaga na tukugaga hindi ang'ania ri gwakoragwo na ang'ania gwekirwo ona ungithie andu akandana na kuria kunge mauga mai ma muiciri muiciri lived a long time ago no ndari undu ekire ata wa kuforce but he did it na andu ni maturamona undu uriku undu ucio kuga atiriri tutigotira tukiaria horo wa president muno na ndiona andu akieleweke na magithiururuka ri ni maendo na gwikira andu guoya ni ndora na function irari kuria arari ya thuri a kiama na ndakiaririe mbere tondu kiri mubunge wa tene kuguo riu the currents ni makiaririe thutha no the maira kwira andu atiriri no mwaka to respect the president no mwaka to have president gitio ngano gatuonia njira ngano geka ati really okay uri atiriri he gitio gia kuhe president gikirite kumuhe kura maita matatu
tukerwo tumire tukaumira ithuothe tukaikia 2013 tukaumira 2017 mweri wena na tukaikia tukerwo ningi ni tugucoka ku October tukaumira tukaikia aiko he mundu he kiuria kingiuranio gatagati gaka ithu tungiuria president kiuria no ndangituria because we delivered uria tuiguithanirie nake ithu ni twarikirie ta wananchi no we riu no tukuria atiriri wira uria waturutagira ri wiha tuone undu uriku no tutige gwikirwo guoya kwirwo ati no maga tu respect we have respected him na no tumuhetegete yota mutongoria wake wa bururi no atige gwikagirwo kaundu kau ati nigetha andu makire na kiria kiratuma njari uguo ni riri twina atongoria aria angi me mwena wa Tangatanga na ni wega kuga atiriri mundu gwitwo deputy president ri ona twathie gwitu ri njata yake iguru as a matter of fact no ndiri iguru compared to Uhuru tondu hatire macindano mena mona Uhuru no iguru ukiringithania na Mudavadi uri declare ni akarugama president Raila Odinga no uri ongi andu aria magetha giti riu ni turaringithania tukorania ati no turona tondu maga tuko tugiciaca community ati tugakorwo twi mwena uriku ona na tutingikira uguo tuge ati he mundu gatwira ati gacira gaka niko tugwika ati niko tukugerera tondu tuonio na hindi iyo ngi twakiritwo tuguthio iro 2013 na tiguo gwagithire tondu maundu mathire magikate magicenjia ngona bara iria turareha haha nene ri turagerio na hiyo na kuonia community ici ingi ta andu mena a lot of confusion ni nyonete oro wa for example wa Ndindi Nyoro tugwete maragicemanirie kuria ni orie maundu maria marathire na mbere ndakira ngeuria atiriri president magithanirie na mundu gwitwo Raila na ni wega tondu ni tuonete hihi thayo na ni arahota guthiathanite gutari na issues no ndarwa ngacoka ngona ariri ngona Millie Odhiambo athamitie kanu gwa kiruma president akamuruma akaria cio na mwiza cio guku na ithe twina cio thiini wa social media ukona mundu cio aruma na arikia ukona mundu gwitwo etagwati Babu Owino arugama aruma munene na murumania nginya na muciari nake hau uguo twari bunge ukona etagwati uri ungi wa kuria Homa Bay agitiriria muheshimiwa Raboso na ngai muige handu Gladys Wanga andu acio othe thutha wa maundu maya ari macemania munene witu nio marageithania uguo magetana brother today no Ndindi Nyoro arugama arie ndeto cia andu akuria aria mamuthurite ri akaragitengerio thiko icio ta muici for the simple reason ya kwaria uma uria we ground tondu mundu utari arugama akauga atiriri nie ri ona ndari kuo ingitua kwaria ingiaria uhoro wa andu arari tondu mathurite that particular moment we angirugama angiaria kuringana uria arona andu ake mareka atia marenda niguo ni no njugi atiriri tutige kwigayukania na maundu matari na kuria mari twambiririe gwiciria na Moses Kuria ni erega kugweta kauga atiriri ni twagire guikara thi taruriri tuyuri atiriri thikari we ngigoka tugakorwo twi handu hariku tuikare thi keheri-ini uguo tucokanirie nigetha ona tugie na bargaining power no riu ino ndingionekana tugothira na maundu mariku na tutigerwa tutige siasa tondu siasa ciikuo na siasa niroka na 2022 ni gukarugama president ni gukarugama president na no mwaka tukorwo twibangite tumenya atiri tugakorwo thirikari-ini no ri tukiuga ati na tugakorwo twi aya na mukanyitwo guoko no amuroretie kuno thengi wa mwicho nigetha turikiririe itha ni riathie muno mweshimiwa he mundu roga we ni warutire wira muno ruhonge-ini rwa githomo kuria rari gwaka macukuru kuhe andu bursary na sponsorship cia university one Dennis Kuma Kimende horo wa githomo ni wawikireire muno hindi iria wari mubunge wa rari koguo ni ngatho aragucokeria ucio ngi nake buru mundu gwitwo Ndung'u wa Kanji wi Komothai mweshimiwa Mburu ndangihota gucokia kiuria giaku na gutuika ni akugwetete horo ucio na njira nguhi muno na ni uhoro wa Mburu yes Ndung'u wa Kanji wa Kiamburu Komothai uhoro wa barabara ya Kiamburu Junction Kamuchege Kague iyo ni ugwetire ati ni ta yaremire no ya advertise to March 2017 na igekwo tendering no ria arugamire tondu umite hare haga kurwikagira kwa uguo kagera Kiamburu ikaumirira kwa Maiko ikathiyumirire kwa Maiko riu ni terugamite tondu wori iratuika pending na hi no gukiaga mundu wa gukifuata na twaritie kinya na mweshimiwa wa githunguri horo wa barabara iyo niguo nake awea haya mundu wetwa Jomodia kwa kuria ruire waragwa mweshimiwa wa Mburu ni wega ni wacanura andu he maundu andu matareciretie he undu andu mataronete maundu naguo na ni watariria wega wacoka waria wega wikindiire wega horeire ndunoka na kiria Tangatanga kana Kiereweke wauga andu maikare thi mecirie uhoro wa rucio tugakorwo twi mweshimiwa uga uhoro thengi njuge ndakena kamuga kang'ethanio ndu akuhe mweke cio guka kwaraniria na andu aitu
na hangĩkĩoneka kamwe kangĩ no gũka tondũ maũndũ nĩ maingĩ hihi tũtanahota gũtĩtĩria na ngiugaga ũhoro rĩ tondũ tũkoretwo twaria hau hatangatanga na kĩrĩ no ngwenda kũgweta tu njuge atĩrĩrĩ atongoria arĩa tũthurĩte rĩ reke maheo gĩtĩo reke matige gũtengerio nĩ thirikari atũreta itũ ĩcoke ĩtuĩke atĩ andũ arĩa twathura na makinyia mũgambo witũ rĩ maheo gĩtĩo tondũ ti wega kũraga mũkinyia wa message nawe nĩ gũtũmwo atũmirwo arehe message kũringana na ũrĩa kwĩrĩtwo na harĩa no ũrenda gwĩka atĩ no harĩa message ikumĩte na tondũ itũ nĩo mararia magatũma mbunge magatũma ndindi na arĩa angĩ makinyie message ĩno rĩ twĩtĩkĩre kũnyita message atĩ ũguo nĩguo ground ĩkĩte atĩ ĩhuana andũ aitũ maheo gĩtĩo matige gũkorwo magĩtengerio otherwise njĩre Kenyans nĩ tũkũreherwo maũndũ maingĩ maya megiĩ ũhoro wa katiba no nĩ wega gwĩciria ũhoro wa katiba ya Wanjikũ ĩrĩa ĩgũteithia Wanjikũ arenda atĩa maũndũ macio tu no twareherwo ici ciothe ona cio Ngai 10 tũrũnde until mũthenya tũgakorwo tũgĩcemania na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũteithia gwaka kwa hĩndĩ ĩgakinya mbere ya 2022 kana 2022 Gĩkũyũ kĩarie na mũgambo ũmwe ta ũrĩa mwanaria na mũgambo ũmwe ithurano iria ingĩ ciothe ihĩtũkĩte ningĩ ingĩenda kũ appeal kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo president nĩwe wĩna rũthanju andũ ayo othe metangatanga na andũ rĩ me thĩinĩ wa Jubilee ena ũhoti wa kũmeta mũcemanio uge nĩ ngwenda PG ya Jubilee kana nĩ ngwenda gũcemania na atongoria Mount Kenya amaikarie thĩ mbere atĩrĩrĩ ũguo tiguo tũgũthiĩ tarũrĩ tondũ we wĩho thaa ici no ũngĩtũtongoria thaa ici nĩgetha tũcokie raini nĩgetha tũkinye harĩa onake tũtikana blame tugage nĩ atũrekereirie kuo no gũkinyia ũguo no mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũruta wĩra ũcio nĩ president na tige kuona hihi andũ amwe magĩũka makiere atĩ maramũsupport nĩ megũkĩaria ũrĩa wothe mekwaria ũru no maria ũru no gwatũkana no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndona hena ndeka igĩrĩ no kwa ihinda rĩrĩ president nĩ wa bũrũri mũgima koguo hau atĩa ndegũkĩoneka ta angeji gũcokanĩrĩria andũ ake rĩ tarĩ president wĩna ũkabira niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ president no wa Kenya no aririkane kura ciria ciamũheire president ti cia Kenya nĩ cia andũ fulani na no mũhaka twĩcirie as much as no twende akorwo agĩthondeka bũrũri ndakariganĩrwo atĩ kura ciake nĩgetha ikarĩre gĩtĩ kĩu harĩa ciakĩte harĩa ciaumĩte tũtingĩtuĩka ithuĩ na ithuĩ twakĩrutire wĩra wothe nenda kũgwetera andũ acio kona andũ arĩa marumana nĩo marageithio no andũ arĩa macapotire mwena ũyũ ũngĩ nĩ mbara marahũrwo president nĩ atũcokanĩrĩrie tondũ no ena ũhoti ũcio etane mũcemanio auga nĩ kwenda kũmitia mũndũ wa Mount Kenya mariria mangĩaria mangĩrunga cia mũciĩ tondũ no mwaka cikinye gwĩka atĩa cikinye kwario nĩgetha andũ mathiĩ mathabarĩ mega kabisa thengi mũno he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ hongera sana Kamau thengi mũno uwe unaleta watu kama hao thank you so much nĩakenio mũno nĩwe thengi mũno Mheshimiwa Mbũrũ wa Kahangara na Ngai agĩtũiga rĩ tũtikĩrĩ ũkuona 2022 ĩyo nĩguo asante sana ũcio arĩ mũmbunge wa itũra rĩa Rari rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu etagwo Mbũrũ wa Kahangara ndereti twakinyie hau nigetha mundu gwitwo DJ Covenant na he mundu rauga umucarĩria gakobia ta kau wĩkĩraga Friday karamwaka muno DJ Covenant oke atũringithĩrie nyĩmbo cigana ũna nyĩmbo njega cia kũgoca na gũcokeria Ngai witũ ngatho thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ mũkũmũmenya mekorwo na Gregory Mũciri makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũndũ angĩhota gũtigana na dawa cia kũrebia na ũrĩa tũngĩthaitĩra andũ arĩa matonyete mũtugo-inĩ ũcio mũru wa dawa cia kũrebia niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe twaye gũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kĩndũ thũire ngĩthiĩ weekend nĩ mehemehe